Marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhutia bũrũri na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, ngorwo ngĩnyitĩrĩra Gatonyo wa Mbũgua Men na kũhoya ndagĩka ciaku itanyihĩire thaa ithaa rĩmwe na ndagĩka 30 nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Naguo kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ngwĩraga na ngakwĩra kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri nĩ gwakĩũrire tene, na oho kĩmenye kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga no aho ngĩtĩkĩra kwĩitũrũra. Twĩna heshimiwa, twĩna mheshimiwa kũrĩa gwitũ Kĩharũ etagwo Ndindi Nyoro, twĩna wakiri Harrison Kinyanjui na twĩna mheshimiwa Koigi wa Wamwere. Nĩo tũgũkorwo tũgĩtindĩkana nao, tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotereria bũrũri ũyũ na njĩra nene. Karibuni sana. Na nĩ mweka wega mũno makĩria nĩ gũka na mwagĩkinya o kahinda karĩa kagĩrĩire. Na gũtirĩ mũndũ wagĩcererwo nĩ tondũ mahinda maitũ ndĩrona twakĩingĩrwo mahinda marĩa makĩagĩrĩire. Ndĩrenda andũ moĩ gwathĩka. Nĩguo. Na nĩ mweka wega mũno makĩria. Na ndĩrenda twambĩrĩria mheshimiwa. Mheshimiwa nĩ wa gwitũ. Noguo. Na gwitũ kũrĩa Kĩharũ, na ndĩrenda twambĩrĩrie nake na nĩgetha ageithie mwĩroreri. Nĩguo. Na acoke agĩtwĩre ũrĩa mwena wa Kĩharũ kũhana. Na ningĩ mheshimiwa, barabara ya Kawerũ gũthiĩ harĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, ũgĩtwĩre ũrĩa ũramĩciria. Okay. Nĩ thengio mũno njamba ya gwitũ. Actually to kwanyu Kĩharũ kũrĩa gwitũ nĩ atĩ nĩkuo nginya gwa Koigi na nĩkuo kwa wakiri, nĩ tondũ mũkũrũ wa Nyagathanga hau hanyunja na nĩ njũĩ nĩ ũhoe wega biũ, hau nĩho aya maumire. Koguo niĩ ndĩ mũmbunge wao ona angĩkorwo hihi ndithuragwo kũrĩa maikaraga, nĩ tondũ Agĩkũyũ othe niĩ ndĩ mũmbunge wao tondũ nĩkuo makiumire. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme TV na mũno makĩria mwĩroreri wothe wa Kĩharũ. Nĩ nyuma kũndũ gũgwĩtwo St Mary Catholic Church, tuma na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa MCA wa Township Ward wĩtagwo Jacinta Ng'ang'a, na twagĩtinda kũu tũkiuga nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmũhe kanya ga gũtungata andũ a township. Ndauma hau nĩ thire kwĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa, nĩ tuma nake na Thanksgiving yake kanitha wake wa PCA kũrĩa kwao, na twakĩgĩa na gĩtĩo gĩa gũkorwo tuma na Deputy President William Ruto igongona-inĩ rĩu. Na koguo mũthĩ ndĩ mũndũ wĩna roho tondũ nĩ wakĩigua thire kanitha Kĩharũ, ndathiaga Gĩkũyũ, rĩu mehia mothe mena Koigi ũmũthĩ. Thengiũ mũno makĩria. Na barabara yakwa ndũnanjĩra ũhoro wayo. Barabara ya kuma Kawerũ, ndũĩ kũu nĩ mũciĩ piũ na ndĩrarĩ kuo. No akariganĩrwo. Nĩkuo ngĩtindaga. Ũraigua kũnunga mbara. Koigi, ũgĩthiĩ kũndũ kũu gwĩtagwo mũkũrũ wa Nyagathanga. Nĩ kũũru biũ. Nĩ ũingagĩrĩra handũ hetagwo Kawerũ. Na Kawerũ bara ĩyo yumaga hau ĩgathiĩ mũkũrũ wa Nyagathanga, ĩgacoka ĩkarĩkĩria Gakũrwe handũ hetagwo Mũgumo-inĩ. Thaa icio ũngĩũria mũndũ wa Mũgumo-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa bara ĩyo, already nĩ nyenje, ona mbica nĩ ngũtũmagĩrwo nĩ andũ akwa WhatsApp, na twakwenjwo ĩrenjwo, nĩ tũrekĩra mahiga kuma hau Mũgumo-inĩ nginya harĩa Mũringa. Handũ naho hetagwo Mũringa, he bara ĩringaga harĩa mũrĩmo, handũ hetagwo harĩa ha Mwarimũ, tiga ĩno ya Gaitheri biũ, haha mbere hanini ũtanakinya Kahiga-inĩ. Ũtanakinya Kahiga-inĩ. Bara ĩyo nayo no tũrekĩra mahiga, na wĩra nĩ wambĩrĩirie, na ũgerete bara ĩyo nĩ ũingagĩra handũ hetagwo Mũrĩo wa Nda. Mũrĩo wa Nda nĩ ũingagĩra ũkaingĩra itũra rĩtagwo rĩa Gĩkarangũ, ũgathiĩ kana Karinga, ũgathiĩ ũrĩkĩtie Mwerũ. Bara ĩyo nayo nĩ ĩrathondekwo tũkĩaria nawe haha. Ga section kau ga Kawerũ gũthiĩ harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga nĩ tũgũcokereria tondũ ti othe njũru. Nĩ bara ngeraga kaingĩ kũrĩa kwĩna tũ patches nĩkuo tũgũcokereria. No icio ndagweta nĩ continuous, gwĩkĩra mahiga continuously, kũmwona nĩ gũthondeke nĩ kũrĩkĩrĩria tĩo ya Mwerũ. Thengiũ, thengiũ mũno makĩria. Reke Nĩguo twambe Kĩharũ tũthiĩ na- tũranyorokia. Nĩ hega, nĩ wega, no nginya ngorwo ngĩmũrĩka mũciĩ na tũrakenda kena rami no nĩ tũgũgĩũka, tũgũkĩarangia makĩria. Nĩguo. Wakiri, kwĩrwo atĩa kuma kwĩrĩga na maũndũ maikarĩte atĩa? Ya, ndĩna ũru. Ndageithia mwĩrori wa Kameme TV, handũ hothe arũma, na kiumia kĩu kĩrarĩ kĩega, mũthenya wa ntindo na thayũ. Na niĩ nĩ ngeneire mũno kuona ikinya rĩa president Mũgathe Uhuru rĩrĩa oete. Rĩu nĩguo tũrona mbathi ĩrĩa we aratwarithia e kĩbara-inĩ. Rĩu akinyĩrĩrie gaciko kau oro ũguo. Rĩu nĩ tũraigua mbathi nĩ ĩrathiĩ na mbere. Mĩkora ĩrĩa yothe ĩracuhĩrĩire mbathi ĩno yake ĩrathiĩ rĩu yothe ĩkĩnyitagwo. Nake DPP akarũgamia akauga ĩhĩ we ndũikarĩire gĩtĩ amba ume ũthiĩ harĩa korokoro-inĩ. Rĩu nĩ kĩhoto tũrona gĩa kũhũrana na ungumania. Na rĩu nĩ ikinya rĩega mũno, na ngũria mũndũ wothe harĩa arũma ahoere president mũtongoria witũ nigetha agie na ũhoti wa kũrũa na ungumania ũguo atwarithĩtie. Na nĩndakena mũno kuona atĩ ona arĩa mareyataga magĩtĩaga makiugaga ũkũndwara kũ, we ũrandwara kũ, rĩu nĩ wacio maraire korokoro na makarokio kĩng'ang'a-inĩ rũciũ. Amwe ao ndikũmagweta rĩngĩ, nĩ ũkũmagweta tũgĩthiaga hau na mbere. No kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ tũrarũa na ungumania na nĩ tũrona mbara ĩyo nĩ twarithĩtio. No kiumia gĩkĩ rĩ, mũgambo wĩho mũrurumo ũrauma kũrĩa kwa Ndĩndĩ magomanaga bunge nĩ wa kĩeha mũno. Akorwo 10,000 mũndũ nĩ egũthandũrĩrwo 10,000 tu rĩ, igatũma we akinyĩrĩre riboti ya cukari, nĩ kĩeha. Rĩu nguga kiumia gĩkĩ rĩ, nĩ gĩtũguũrĩirie ikinya inene mũno rĩa mũtongoria witũ president, na tũkona nĩ erutanĩirie mũno, tũmũnyite mbaru. No hena gakundi kangĩ kau ngwĩciria mheshimiwa wahota kwaria na ithuĩ nĩ egũtwĩra kana nĩ araiguire ndeto ĩyo kana no mĩhuhu tũraigua atĩ andũ magathiĩ makarũma mbia. Rĩu ngwĩciria nĩ wega mũno na nĩ ngenete. Thengio mũno makĩria. No tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũndũ ũcio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkwanĩrĩra twĩragwo nĩ nyũmba cia mohoro irakĩmathũkĩria rĩtwa. Tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ndeto ĩyo na njĩra ndikĩru makĩria. Mheshimiwa kũigua mwe. Ngwĩciria ngũhoya andũ arĩa othe matwĩroreire mageithĩke othe harĩa marĩ, itekuga ng'ania kana ng'ania. Kerĩ, nĩ ngwenda gwĩtĩkania na mheshimiwa Ndĩndĩ atĩ nĩma ena nĩ ahetwo gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo arũgamĩrĩire handũ hau hetagwo mũkũrwe wa Nyagathanga, tondũ nĩguo ũtuĩkaga kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ, na nĩ ũkĩiguaga Gĩkũyũ kiugaga nyũmba na rika itiumagwo, kana tiguo? Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Rĩu we wĩna wĩra mũritũ mũno, ũmenye ũguo nyitĩrĩire kĩhumo kĩu, no mũhaka nawe ũtongoria waku ũkinyanĩre na gĩtĩo kĩrĩa tũngĩenda kwerekeria handũ hau. Ndanoka handũ hau maita maingĩ mũno tũkĩgeria gwetha ũrĩa tũngĩaka kĩndũ gĩa kũririkania rũrĩrĩ harĩa maumire, na handũ hau he gĩconoko tondũ ũrĩa haikoragwo haigĩtwo tiguo ũngĩciria arĩa maumire ho mahana, tondũ gũtirĩ rũrĩrĩ rwĩna hinya wa kĩ njuge kĩmbeca gũkĩra Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ harĩa maumire magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahathondekete na njĩra atĩ andũ nĩ mariumaga mĩena-inĩ ĩngĩ ya thĩ gũka kwĩrorera. No tũngĩharekereria oro ũguo hatuĩka nĩ haramererwo nĩ ria, hatirĩ kĩndũ gĩake, rĩu gũtirĩ ũndũ tũreka ona tũngiuga nĩho tumĩte. Ũndũ wa kerĩ ngwendaga kũgweta nĩ atĩ ira nĩ ndĩronire mũheshimiwa me igongona-inĩ kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a Technical University, ngwĩciria nĩkuo. Ĩtagwo Murang'a University of Technology. Haya. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndĩrakuona ndĩrakuona ũng'athĩtie harĩa ta iria ciarĩ gwa Thiaka. Ndĩrarigwo ĩ mheshimiwa nĩkĩ kĩa mũng'athi ũguo, ate kaĩ kũrathiĩ ũndũ kaĩ gũtarĩ ũndũ mwega ũrekĩka. Nĩguo ndĩrakĩmenyire mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ aretĩtwo kũu, ngwĩciria ndiũĩ kana arakĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo, na mũrarĩ na igongona rĩa kũhe mũndũ ũgwĩtwo Charles Robia digiri ya doctorate, na gũtirĩ ũndũ mwega ũkĩrĩte ũcio, tondũ mũthuri ũgwĩtwo Rubia nĩ ahũranĩire bũrũri ũyũ ena mĩaka mĩingĩ, na nĩ wega mũno rĩrĩa tũraririkana njamba citũ. Ona gũtuĩka Gĩkũyũ matingĩganwo nĩ ũrĩa maririkanaga njamba ciao, ona ta rĩu kũu no njuge ti Gĩkũyũ gĩothe atĩ kĩrerekeirie ngoro ciakĩo hau, makĩria nĩ andũ a Mũrang'a. Na nĩ ũndũ mũũru mũno mũndũ gũtuĩkaga nĩ aheo ngerenwa ĩyo ya gĩtĩo, akatuĩka no aheirwo nĩ andũ a harĩa aumĩte o rĩrĩa arĩ mũhũranĩri wa bũrũri ũrĩa wĩigana. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rũbia ti hero, ti njamba ya andũ a Mũrang'a, nĩ njamba ya bũrũri mũgima. If anything, no ekĩrwo list-inĩ ya njamba cia humanity. Na no mwaka tũgakũragia andũ aitũ na mũgakoragwo mũkamenyaga atĩ njamba cia rũrĩrĩ nĩ nyingĩ na mwaga gũciririkana nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũkĩriganĩra. Atĩrĩrĩ, rĩa mũico ngwete na njĩra nguhĩ rĩ, ndaigua President Uhuru nĩ ekwaragia kũndũ kanitha-inĩ na gweta atĩ kuma nyũmba cia nje kũmomorwo rĩ nĩ akoretwo agĩte arata na uga egũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio ona na nĩ ũĩ nĩ kũrĩa mbere-inĩ ya mbara rĩ nĩ ũĩ nĩ arĩtũngana na arata angĩ. Ĩyo nĩyo ndĩrenda twambĩrĩrie tondũ rĩna kariboti kau harĩrĩirie kaharĩrĩirio wega mũno na nĩ tũgũkorwo tũgĩgathaka ka mũtongoria wa bũrũri akĩaria ũrĩa akoretwo agĩgĩtumwo thũ nĩ andũ aingĩ. Koguo ndĩrenda koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ amenye atĩ ũguo arate arata oru noguo agũkorwo akĩgĩa arata ega na andũ arĩa arabatara rĩ nĩ arata ega ti arata andũ mareka maũndũ moru matagĩrĩire na andũ tacio ndagĩrĩirwo ona agĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai atĩ nĩ weka wega nĩ kũnjehereria andũ mũthemba ũyũ tondũ andũ aya ti ega na nĩ ũĩ ũrĩa angĩkorwo athiũrũ ena arata matarĩ ega noguo ona rĩtwa rĩake nginya legacy yake ingĩtuĩka nĩ igũthũka. Thengiũ mũno makĩria. Acio nĩo tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio na tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na mũno makĩria tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ungumania. No ũtwarĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mbara ya ungumania ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkĩnyitithio thing'a ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mbere ya tũthakĩte mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ngwendaga twambe tũguthũke harĩa he mũheshimiwa Ndindi Nyoro. Ndĩraigua mbunge kwĩna mbu na ndiũĩ kana no wĩkĩre ndeto ĩyo mũkonde na kũratuĩka ambunge ũtũgwo wakiri akorwo akĩaria mathiĩte thĩ ũũ atĩ nginya 10,000 nĩ igũtũma mathũkie riboti ĩngĩteithia Akenya kana ĩngĩtwarĩrĩria Akenya ũgwati-inĩ ĩngĩaga kũmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana Maina, njĩtĩkĩria tu tondũ he rĩtwa ngũroraga he bara ngũgũtaragĩria ũhoro wayo ya harĩa Mũringa handũ hau hetagwo ha Kĩganjo na bado kuma Murang'a town gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya homecoming yakwa twĩna deputy president nĩ twerire andũ nĩ tũgũthondeka bara ĩyo na already thirikari nĩ ĩraheanire mirioni 700 bara ĩyo nĩ nyanĩrĩre yararamio hau nĩ wahona wega biũ kuma posta gũthiĩ nginya Kĩrĩa-inĩ bara ĩyo gũtuĩka ya mita 7 na ĩcoke rikapetwo kũingĩra ndereti-inĩ ya wĩra witũ wa kũrĩa mbunge. Nĩ ngwenda kuga ona niĩ nĩ thomete magathĩti na ngaigua nginya aruna akwa amwe makiuga nĩ atĩ nĩ kwahakanagwo no kaingĩ ũrĩa gũthiaga hingo ciothe kwĩna ũndũ wa ngungo ũrathiĩ na mbere na wakiri nĩ agũkwĩra nĩ hinya mũno mũndũ oke he mũndũ aramenya hihi ndangĩgũra kĩndũ kĩu arendia na koguo niĩ hakwa ndirĩ mũndũ ndonire akĩheana mbeca. Boma nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndĩrakĩrĩ mũndũ busy hanini nĩ tondũ he ũmwe witũ ũrakuĩrĩirwo nĩ mamu wao na niĩ ndĩrarĩ chairman wa gũkorwo ngĩcokanĩrĩria tũmang'otore twa kũmũteithia. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo ya cukari niĩ nĩ ndarĩ mbunge no no ndakĩrutaga habura ĩyo. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kaingĩ mũndũ atuĩka MP na nĩ ngwaria ũhoro ũcio kwaria ma na koigia na korwo mũmbunge nĩ njũĩ nĩ agwĩtĩkania na niĩ. Rĩrĩa andũ mathurwo itĩ-inĩ ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga hau na hau level yaku ya ũrĩa ũrendetwo nĩ ĩgũaga o ta ũrĩa ũrutaga Mercedes nduka ĩgathiĩ thĩ. Na maũndũ mamwe njiguaga mbunge makĩrwo ndikwenda gũtetera othe nĩ ngwenda kuga ambunge aingĩ ti andũ oru nĩ tondũ mũmbunge agĩtuĩka mũmbunge aingĩ makoragwo maumĩte biacara-inĩ aingĩ makoragwo matigĩte mawĩra mao nĩ mũndũ hihi harĩa ararĩ kabere aragĩaga hihi tũmang'otore tũingĩ gũkĩra mũmbunge. Wa kerĩ nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩna ti wanasiasa na ndĩraria ũguo tondũ niĩ nĩ njũĩ thirikari wega. Andũ arĩa ũraigua Uhuru wa Kenyatta akĩaria ũhoro wao mũgathe president arĩa maraungumania na arĩa tongu mũno thĩinĩ wa Kenya na mbeca cia ũici ona ti wanasiasa nĩ andũ aya me thirikari. Na niĩ ndira accuse figures kana gũ pinpoint tondũ kũrĩ ega na kũrĩ oru. No ta hĩndĩ ndĩrawochaga prime minister wa kũndũ gwĩtagwo Malaysia ũyũ ũrathurirwo mũkũrũ aragĩũkire na mĩaki prime minister ũcio na arakiuga nĩ agũkiria thirikari yothe akauga kũrĩ andũ menjeire mĩri kũu thĩinĩ wa thirikari ũrarĩho kabere atĩ ona kũgeria kũhũrwo na ungumania nĩ arabatara ingati andũ acio othe. Thirikari nĩguo ndĩrageria kuga andũ aya wonaga me ihonge-inĩ cia thirikari itiganĩte nĩo macainaga mbeca burati nyingĩ ũronagia kũo Nairobi nyũmba nyingĩ ũraigua igĩakwo nginya ici iramomorwo njũĩ-inĩ Nyingĩ nĩ cia andũ acio ti wanasiasa. No no hakorwo he gĩconoko kĩnene mũno gĩtangĩtarĩka. Angĩkorwo no ũthiĩ wethe kura ũhũthĩre mirioni cia mbeca, kana wage kũhũthĩra mbeca Ngai akũiguĩre tha na andũ makwende, ũcagũrwo gĩtĩ, ũheo mũcara ũrakĩra 500,000, ũcoke ũkorwo ciringi 10,000 no itũme andũ uge andũ a Kenya mathiĩ na mbere na kũnyua mercury. Niĩ ingĩmenya mũmbunge wa mũthemba ũcio no ndĩmũkemere na ciugo nditũ mũno iria ingĩoneka, nĩ tondũ rĩrĩa andũ oru meka kaũndũ kanini mbunge, anini oru, Ndĩndĩ Nyoro na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ akoneka te thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Na ũma na niĩ nĩ ngwenda kuga ndorete kamera ĩno, aingĩ aitũ kuma rĩrĩa twaingĩrire mbunge, tiga kĩndũ kĩrĩa mũndũ ethaga na thithino yake, niĩ ndiĩ ndĩraga kĩndũ kĩa mũndũ. Na ndĩ kamĩtĩ ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩonwo kando mũno, no nĩ haringanaga na mũcimamo wako na kũmenya atĩrĩrĩ, right makes might, atĩ weka wega ũmũthĩ no wage kũgĩa kanyamũ, no marĩhi nĩ makoragwo magweterere. Thengiũ mũno makĩria. Tũgũthiĩ harĩ wakiri igũrũ rĩgiĩ riboti oro ĩyo. Andũ nĩ meretereire na njĩra nene mũno makĩria kũmenya kana cukari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thoko nĩ mwega kana ti mwega. No nginya ũmũthĩ tũtiũĩ nĩ tondũ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia maũndũ maya ndĩnoka na riboti ĩngĩnyitĩka na ũhoro wa ngukumio ũkambĩrĩria na ambunge. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ kĩega mũno tondũ rĩrĩ, kamĩtĩ ya mbunge rĩ ĩthondeketwo kĩgatiba na ĩkaheo mahinya ta maigoti. Kamĩtĩ ĩyo no ĩte mheshimiwa Ndindi ona ũkorwo no mbunge kũu, na no ĩgwĩte nginya we o ta ũrĩa ndĩronire andĩki anyu a People Daily nĩ maretĩtwo kũu atĩ nĩ mathiĩ gũcambithia mbunge na kuga atĩ mena ungumania. Koguo kamĩtĩ ĩyo rĩ ĩhetwo kĩwatho, I mean mahinya kĩwatho, na ti gũthiĩ kũgucĩrĩria kana gũcarĩrĩria mahinya mau. Na nĩ ũndũ wa kĩ? Nigetha akorwo nĩ gũthuthuria arathuthuria ũhoro ũcio rĩ, ĩgathuthuria ũhoro ũcio na njĩra nginyanĩru ndikĩru, na ya kũhota gũkinyĩra ũhoro wothe ũkoniĩ kĩũria kĩu. Matiang'i, mheshimiwa Matiang'i rĩ, augĩte atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ona cukari ũcio rĩ, harĩa kĩambĩrĩria nĩ handuga hena mercury na hena copper, hena cuma ingĩ. Rĩu we ona ingĩgũka ngũihũrĩre metha igũrũ cukari kana irio, we ũranjia kũmetameta nĩ cianjia harĩa ũkũgĩa na nganja ũkũria ĩ mũndũ ũka aranyendera kĩ, we ona ndũngĩrĩa kĩu. No rĩu ithuĩ tũgakorwo atĩrĩrĩ, nĩ twĩhokete Kenya Bureau of Standards, nĩ twĩhokete mwendia wa cukari, na ũcio mũgũri cukari ũcio na nja nĩ tũmwĩhokete nake. No rĩrĩa twĩrwo atĩ cukari ũcio wĩna mercury thĩinĩ kana copper, ũgakorwo we wĩna nganja. Ĩ mwana wakwa angĩnyua cukari ũcio higo na ini na kĩ na acoke athũke rĩ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ rĩu? No ndarĩhĩrwo ũgwati ũcio nĩkĩ? Nĩ andũ aya. Koguo rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrathuthuragia ũhoro ũcio rĩ, Akenya aingĩ ona niĩ ndĩrĩ oho rĩ, na ngwĩciria ona mheshimiwa arĩ oho rĩ, nĩ marĩrĩgĩrĩire atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũheo kamweke. No rĩrĩa yarehire riboti ĩrĩa ĩtagwo preliminary report, nĩ ndaiguire ĩkĩgũthwo mũno, ĩgĩkũmithio na ĩkĩnyarithio mũno, gwatuĩka atĩ kamĩtĩ ĩno ona ndĩrĩ kũndũ ĩrorete, rĩu nĩ kamĩtĩ ya na kũmũrathia atĩ hau ũkaigua rĩu nĩ mahũrirwo igũrũ. No rĩrĩa maraikarire thĩ marathuthuria makĩria rĩ, nĩ harĩ na ciũria cianjirie gũka rĩrĩa twaiguire atĩ Kenya Bureau of Standards mũnene wake atĩ nĩ arĩ mbunge hau, nĩ onekanaga mbunge, no rita rĩake rĩa gwĩtwo rĩrĩa arũma kĩng'ang'a-inĩ kĩarĩa kamĩtĩ rĩ, atĩ agĩtherera ndonekire rĩngĩ. Na kamĩtĩ ĩno ĩna mahinya ma gwĩta mũndũ ũcio o ta igoti ĩtie kĩndũ gĩtagwo thamanji, ũkahana wa ũkahana nĩ kuohwo kuohwo kana tũkũhũre fine. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kamĩtĩ ĩyo ĩtekire ũguo, no riboti ĩno nĩ ngiratũguũrĩirie ĩhote kweheria mbathi ĩyo ya nduma, tũmenye akorwo nĩ mathire magĩthiũrũrũka Thĩka rĩ na Tharaka Nithi rĩ na Gĩthii rĩ, nĩ hahonekire cukari ũcio. Twerirwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ monire proportion gĩcunjĩ kĩnene gĩa cukari ũcio kĩna thumu ũcio. Rĩu rĩ, ithuĩ andũ a kawaida rĩ, akorwo mbunge ĩyo twĩhokete nĩ ĩkũruta wĩra ũcio rĩ, twagĩtigĩrwo twatigwo andũ matarĩ kĩene. No mũmbunge ũcio nathiĩ akamũkĩra mbia thamiri ĩkinyire kũ, katũkinyire ha ambunge arĩa twehoka, gũtirĩ wĩra ũngĩ marũkaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ maithĩrĩtie, nĩ wĩra ũcio rĩu wa gũthiĩ kũgitĩra mũingĩ, gũtetera mũingĩ. Kamweke kau nĩ gatuĩka ga kũrangwo. Katutangĩconoka. Nĩkĩo ndĩrakenire ngĩigua speaker akiuga ũkai andũ a EACC mũthuthuria akorwo wĩna mũndũ ũramũkĩrire ngiri icio 10 na ngiri icio 30 reke athiĩ kĩng'ang'a-inĩ onake. Rĩu rĩ ngaiga atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩno rĩ mũhecimiwa Kanini rĩ ndagĩũke atũthereria agĩtwĩre atĩrĩrĩ niĩ njũe ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania acio othe nĩ mamũkĩrire aithuĩ morotwo na mheshimiwa nĩ gũkena mũno akorwo nĩ ekũmenya onake oke haha atwĩrĩre atĩ tumenyage ĩyo nĩ thũ ya bũrũri. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ũrora ithuĩ atũcũthĩrĩrie ũguo tũgĩkua tondũ rĩu rĩrĩa tũranyua cukari wĩna cuma ũguo mercury ĩyo rĩ nĩkĩ tũreĩka rũciũ tũkaroka thibitarĩ tuge ui higo ĩyo nĩ thirire ya ndindi nĩ thirire ya mheshimiwa nĩ thirire na yaku nĩ thirire tũgũtigwo na Kenya ĩrĩkũ. Thengiũ mũno makĩria. Ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ kanya gaka nĩ gaku no ndĩrenda twambĩrĩrie nayo twacokereria tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tũkorwo tũgĩcokereria Ũcio aria ndagĩka cigana? Ona ũhoro wĩgiĩ mbunge gũkorwo ĩgĩthiĩ gũthuthurio. Koguo tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini mwĩrori wa Kameme TV tũracokereria no tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgariũrana na ndeto ĩno ti ya mũndũ ũmwe nĩ ĩrakũhutia na niĩ nĩ ĩrahutia. Tũrĩ na heshima thĩinĩ wa studio ũndũ ũmwe na wakiri Kĩnyanjui rũkabacie mĩtambo.